Mbere ya thirikari yambĩrĩirie kũrutũrũra andũ mũtitũ-inĩ wa Mau, maũndũ mahana mwena wa Ngaroni kaunti-inĩ ya Narok, bamĩrĩ makĩria wa 60 igĩtiganĩria mũgũnda wa eka 80 ũrĩa kũratuĩka ũrĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Mau. Thama ĩno ĩkĩambĩrĩria thutha wa thirikari gũkorwo ĩheanĩte ihinda kũrĩ arĩa othe marĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩretĩkio gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ kwehera. Moses Olekio kũrĩa ũtongoretie bamĩrĩ ici akiuga nĩ matigĩra thirikari mũgũnda ũcio ĩũgitĩre. Na wale wengine iko huko hakuna muhimu kuliko watu wengine. Wanaomba serikali atoe hiyo watu, kama nakataa kutoka atolewe hiyo watu aende pahali wanatoka. Hatuna haja tungoje serikali aje atufurishe. Tumesema afadhali tutoke kwa sababu ya hiyo wito tumeona serikali leo wamejiame na kuamua kuhifadhi mazingira. Thama ĩno ĩgĩũka mathaa manini thutha wa gĩkundi kĩa atongoria kuma icigo imwe iria ndũrĩrĩ ciao itũraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũrutũrũra andũ mũtitũ-inĩ ũyũ, makiuga gũtirĩ kũngĩ moe kuma ndemi na mathathi. Mau hatuondoki leo, hatukuondoka jana na hatutawahi toka sehemu ya Mau. Afikirie vingine. And he must realize that and I tell people who are living in Mau that on Monday let their kids go to school like any other child. Maasai Mau Trust land is not inside the Mau forest. And I challenge CS Tobiko to show any gazette notice confirming that that area has been gazetted into a public land. Then we will give up and ask the people that are living there to vacate and vacate immediately. Ere aya magĩũkĩra minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko nĩ kĩrĩa maugĩte arateng'eria mĩhang'o ĩno arĩ na itanya rĩa gũthutũkania ndũrĩrĩ iria ikoragwo mũtitũ-inĩ ũyũ, makĩenda president na mũnini wake gũikia mũgambo wao ndeto-inĩ ĩno. I challenge CS Tobiko to table the cabinet approvals, including copies of cabinet minutes where this Mau issue has been canvassed in cabinet, and cabinet reach a decision that it is proper for these people to be brutally kicked and left in the cold. We all concur that we must conserve the environment, that we must keep the water towers. Nevertheless, we would like such an activity to be done through a consultative process. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩtwarĩte makĩria wa maabitha 200 a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS mwena ũyũ. Mĩhang'o ya ũhamũrithia ũyũ ĩgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Riboti makĩria ikiuga atĩ Minister Tobiko nĩ athĩtwo gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kiumia-inĩ tũraingĩra gũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya ũhamũrithia ũyũ yakinyanĩirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.